Mama Mboga nĩ marokĩte na andũ no maroka. Mwerekera-inĩ ũyũ mwerũ gũkoretwo na wagagu wa tendererwo na mahũthĩrio njĩra ya kũhũranĩra iturwa iria marenda kana gũtetera iria maikarĩire, ũndũ ũrĩa Rigathĩ ahanyũkĩte gũtheria. Mũndũ wothe ũrenda kũnyona rĩ, kana nĩ arenda gĩtĩ kana ndarenda rĩ, mĩrango yakwa nĩ mĩhingũre, no niĩ gũtirĩ mũndũ njugĩte nĩ ũyũ kana nĩ ũyũ, tondũ rĩu nĩ itua rĩa mũingĩ. Let the people decide. Andũ nĩo makauga nũ gũtuĩka gavana wao, nũ gũtuĩka senator wao, nũ gũtuĩka mũbunge wao. Kĩrĩa kĩho nĩ atĩ andũ aingĩ nĩ marerwo nĩ raia matwarane naniĩ, na nĩkĩo andũ aingĩ maroka kũnyona. Kĩama kĩerũ kĩrĩa Rigathĩ erĩgĩrĩirwo kũrugũria mũthenya wa Kiumia, aroiga atĩ mĩri yakĩo ya aruti a kĩrĩma-inĩ ĩkarĩmĩrwo na ĩitĩrĩrio maĩ na njĩra ĩgwete, ũndũ kĩama gĩkĩ kĩgatherema bũrũri handũ warũma na gĩkorwo na icoka cia kũhũra thũgũrĩ ya ũteti na ciama ingĩ. Na mimi ningesikiza vile rais alikuwa ananiambia nijiuzuru, because alikuwa ameniambia wewe jiuzuru nikupatie bilioni 2 uende nyumbani, uende upumzike, fanya mambo yako, ukuwe na security, ukuwe na mshahara na unaweza simama siku nyingine. Sasa nikajiuliza, yule anakupangia mabaya anaweza kukupatia suluhisho ya vile utaishi? Ukiona ile mtu anakupangia mabaya, ile barabara anakuambia uende, unaenda opposite. Kwa hivyo mimi sijipendi. Hata wabunge ya kwangu wengi sana wale wananiunga mkono walikuja kuniona kuniambia wewe jiuzuru ndio ukue upate nafasi ya kusimama. Nikasema hiyo ni kujipenda, sio lazima mimi nisimame, sio lazima niongoze. Mimi lazima nijitolee, nitetee wa Kenya na ukweli ujulikane. Na si ati lazima mimi ndio nikuwe kiongozi wa Kenya. Wengine iko watu wengi sana ya kuongoza. Mimi nitakuwa kwa ile timu itafanya. Lakini hakuna mtu amenikataza kusimama. Mimi niko na kesi kotini inaendelea. Uhuru Kenyatta na Ruto walisimama wakiwa na kesi kwa Hague. Katiba ya Kenya iko wazi ya kwamba kama ugali uko na mambo kotini, right yako ya kupigania kiti hawezi ondolewa. Rigathi no akomithitie ũnyitani mĩgwate wa andũ ethĩ na akoria thirikari ĩtige kũriũkia ikundi njĩkĩrĩre mũkana kũguoyohia aikari a gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ ũndũ wa mĩrũgamo yao ya ũteti. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. President William Ruto nĩathĩte honge cia ũgitĩri kũhĩtana na itoi cia gĩkundi kĩa Al-Shabaab iria iranyitire mĩgwate macibũ atano kaunti-inĩ ya Mandera mũthenya wa ira na gũtigĩrĩra nĩ mahonokio moko-inĩ ma itoi icio. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Mandera, President nĩanĩrĩire bũrũri nĩũgwakĩrĩria mbara ya kũng'ethanĩra na itoi ici na gũkũra gĩcigo kĩa irathĩro rĩa rũgongo wa bũrũri kũrĩa itoi ici ikoretwo igĩtabania matharĩkĩra ma mahinda kwa mahinda. Oho, President Ruto nĩamenereirie Rigathĩ wa Gachagua akiuga aratwarithia ũteti wa kũgayũkania Akenya na mbere. Mwangi wa Maina tũhe ndeto ici makĩria. Thutha wa kũriũnga kaunti-inĩ cia rũgũrũ rwa bũrũri kwa ihinda rĩa thikũ ithathatũ kiumia kĩhĩtũku, rĩu ndurumeni ya President William Ruto ĩmwerekeirie irathĩro rĩa rũgongo wa bũrũri kũrĩa ĩrĩgĩrĩirwo kũhungura kwa ihinda rĩa thikũ 4. Thabarĩ yake ĩkĩambĩrĩria kaunti-inĩ ya Mandera, kilomita nini tu kuma itũũra-inĩ rĩa Wangadud, kũrĩa macibũ atano maranyitirwo mĩgwate mũthenya wa Jumatatũ nĩ andũ marekwĩrwo nĩ amemba a gĩkundi kĩa itoi cia Al-Shabaab. Mimi nataka niwaambie hivi. Akĩaria arĩ igũrũ wa ngari yake rungu rwa ũgitĩri mũnene kĩharo-inĩ kĩa Moi, President oigĩte honge itiganĩte cia ũgitĩri nĩ irahĩtana na itoi icio na muoroto wa kũhonokia macibũ acio na kũmacokia bũrũri-inĩ thutha wa kũrorio na ya bũrũri wa Sumarĩ. Ati walienda wakashika machifu wetu. I want to promise the people of Mandera, hawa machifu lazima warudi nyumbani, na hawa wakora na wagaidi na wahuni tutapambana na wao. Nimekuja na Deputy Inspector General wa polisi yuko hapa, Bwana Masengeli, na nimemwambia Bwana Masengeli juu chini, kulia kushoto, mbele na nyuma, east or west, mpaka mambo haya yatatuliwe. President ũrĩa augĩte itharĩkĩra rĩrĩ rĩrarĩ na itanya rĩa kũrũgamia thabarĩ yake anĩrĩire nĩ hĩndĩ bũrũri ũgwakĩrĩria haro ya kũng'ethanĩra hamwe na kũhukia itoi cia gĩkundi gĩkĩ iria ikoretwo ikĩagagia bũrũri kwa ihinda rĩu. And I must make it absolutely clear that every part of Kenya is important, and we are not going to cede an inch of our country to criminals and those who want to unleash mayhem in our republic. We will go after them, we will deal with them, and we will eliminate them. Na rĩrĩ macibu acio maranyitirwo mĩgwate magĩthiĩ gũthũrima aikari arĩa marenda kũheo ibandĩ taũni-inĩ ya Elwak ta ũrĩa gũkoretwo arĩ mũtugo. President augĩte rĩu aikari a irathĩro rĩa rũgongo wa bũrũri marĩheagwo ibandĩ gũtarĩ gũthũrimwo. Kesho mimi niko na ceremony kubwa ya kuondoa once and for all ile maneno ya vetting ambayo ilikuwa inagandamiza watu wa Northern Kenya. Wanafanywa kama sio Wakenya wengine wakati wanatafuta kitambulisho ama mambo ya kuhakikisha kwamba wanapata pia passport. President no arumanĩrĩirie icambũranĩria rĩake rĩrĩa rĩrerekeirio ũrĩa ũrarĩ mũnini wake Rigathĩ Gachagua, akiuga akoretwo akĩgayania Akenya na mĩthingi ya ũkabira na rĩu arenda kũgayania arĩa andĩke na arĩa matarĩ andĩke. Mara wanataka kutugawanya nani wa mlima nani wa bonde, mara wanataka kutugawanya nani ako na payslip nani hana payslip. Hawa watu mimi nawaambia they have no plan, they have no agenda, they have no ideas, they are leaderless, they have no plan for this country. President ũrĩa ũthũrimĩte mĩhang'o ĩtiganĩte ya ũkũria kaunti-inĩ ya Mandera erĩgĩrĩirwo gũcera kaunti-inĩ ya Wajir mũthĩ wa rũciũ mbere ya kũhungura kaunti-inĩ cia Garissa na Isiolo. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Andũ erĩ nĩ makuire na wangĩ atatũ magurara ũru mũtino-inĩ wa barabara ũrĩa ũkuruhanirie ngari ya mũthemba wa Probox na ngari ya rũhonge rwa ũramati wa barabara nene bũrũri-inĩ Kenha barabara-inĩ nene ya kuma Nairobi gũthiĩ Naivasha itũũra-inĩ rĩa Kamandũra, Kiambu. Andũ erĩ arĩa makuĩte nĩ arĩa mauma ngari-inĩ ya Probox ĩrĩa ĩgũtwaraga iria Nairobi thutha wa kũringwo mwena ũmwe nĩ ngari ya ũramati wa barabara nene bũrũri-inĩ Kenha macemanĩrio-inĩ ma barabara ya Waiyaki Way na ĩrĩa ĩtanyĩtwo kwaramio ya Kamandũra gũthiĩ Mau Summit. The one that was coming from Naivasha towards Nairobi overtook carelessly, whereby it met with an oncoming vehicle belonging to Kenha, and there occurred head-on collisions. In the process, we lost 2 people. Komanda wa borithi Limuru Mĩrĩgaciĩ nĩwe wĩkĩrĩte mũkonde akĩũria atwarithia a ngari gũkorwo na ũigĩrĩrĩki makĩria marĩkia kumĩra barabara-inĩ ĩrĩa njariĩ ya kuma Nairobi makĩingĩra ĩrĩa njeke ya gũthiĩ Naikuru. Of the vehicle that was coming from Nairobi towards Naivasha, who were in the vehicle belonging to Kenha, suffered some injuries and they were taken to Tigoni Level 4 Hospital, and they were later referred to Nairobi for further medication. Matigari ma ngari ici nĩ makururĩtio nginya ceceni-inĩ ya borithi ya Tigoni gũkũ mĩĩrĩ ya arĩa makuĩte onayo ĩgĩtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ wa Tigoni, nao arĩa magurarĩte magĩthiĩ na mbere kũrigitĩrwo thibitarĩ-inĩ itiganĩte. Tũtũrĩte tũrerwo nĩ expert, barabara nĩ expert, no direct tutionete ũndũ ona ũmwe mekĩte. Nĩ tondũ no ma accident tũrona accidents nĩ cingĩhire na tũgaicokeria rũhonge rwa thirikari ngatho nĩ tondũ idea ũndũ ũcio hapa nĩ matwehagĩrĩria ngari ci haraka haraka, no rĩu ĩ accidents cikĩingĩhire mũno. Thirikari ĩno ndĩgĩtũthondekere bara nĩ tondũ rĩu nĩrĩo ihoya ingĩhoya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kamandũra, Limuru, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Akenya mathiĩte na mbere na kuonania kwaga kũiganĩra kwao makĩria na rũhonge rwa ũcirithania. Kũringana na riboti ya rũhonge rwa gũthingata ihoto, mateta 449 maratetia gũcerithĩrio gwa gũtuo kwa macira, gũkũ mateta 36 makĩonekana kwaga kũiganĩra na kĩhoto rũhonge-inĩ rũrũ. Gĩtonga wa Wambui nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Rũhonge rwa magoti gũkũ bũrũri-inĩ rũthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ nyongerera ya mateta na marĩa maramũrĩka ũruti wĩra wa magoti gũkũ bũrũri-inĩ, na kwa ihinda rĩa mĩaka 5 macira 700 nĩmo mandĩkithĩtio. Kũringana na riboti ya rũhonge rwa gũthingata ihoto, Harĩ macira 700, macira 302 nĩmo matuithanĩtio, gũkũ macira 398 matirĩ maratuithanio. Ithabu-inĩ o rĩu mateta 449 nĩ magũcerithĩrio gwa gũtuo kwa macira, 91 makĩhutia ũruti wĩra wa acirithania, mateta 36 makĩoneka kwaga mwĩhoko na rũhonge rwa ũcirithania. Urge the Chief Justice Honorable Martha Koome to speedily and conclusively resolve the complaints against the judiciary. Igũrũ wa ũguo kũrĩ na acirithania marekwĩrwo kuoya mahaki nĩguo kuna kĩhoto oro hamwe na ũhũthĩri mũru wa wabici. Kamĩtĩ ĩno ĩkĩgĩa nganja na kweherio thitango kwa acirithania amwe arĩa marathuthuragio. In the first case, the accused magistrate who had delayed 30 judgment was dismissed, while the second one was accused of delaying over 250 judgments was acquitted. This raises serious questions about fairness, consistency in handling similar claims. Maya mokĩte o rĩrĩ kwĩna ndereti ya kweheria wabici acirithania 7 a igoti itũgĩru matongoretio nĩ mũcirithania mũnene Martha Koome. The press. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Thengiũ mũno Gĩtonga wa Wambui, riboti yaku nĩyo ĩgũtũhe ihũmũka rĩa mbere mohoro-inĩ maya ma Inooro hwaĩ-inĩ. Mwĩroreri ndũgathiĩ kũraihu, tũrĩ o gũkũ na Liz Wangari. Tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Nĩ twacokereria famĩlĩ ya Elvis Munene, mwanake wa mĩaka 19, mũrutwo wa mathomo ma IT na ũrĩa ũkoretwo akĩruta wĩra wabici-inĩ nene cia thirikari ya kaunti ya Nairobi, marĩ na kĩgirĩko kuona matiũĩ kũrĩa athire o kuma mũthenya wa Jumatano mweri 26. Aciari ake marauga oimire mũciĩ o wega na rekondi cia wabici nĩ ironania nĩ aingĩrire rũcinĩ na akiuma hwaĩ-inĩ. Mami wao akiuga rĩa mũthia maranĩirie akĩmũhoya amuongerere mbeca cia kũrĩha ngari. Kĩrĩa rĩu kĩramarigithia nĩ gũkorwo borithi marauga ũthuthuria wa thimũ yake ũroneka rĩa mũthia mũthenya wa Jumaine, thengia wa gũkorwo atĩ ona mũthenya wa Jumatano hwaĩ-inĩ nĩ maririe na mami wao na akĩmũtũmĩra mbeca. Wangũi wa Mwangi ena ũhoro ũyũ makĩria. Mariam Karambu na James Karanja, aciari a Elvis Munene, makoretwo na kĩagago kwa ihinda rĩa thikũ 7 thiru magĩethana na mwana wao ũrĩa waumĩte gũthiĩ wabici kũrĩa akoretwo akĩruta wĩra wa IT ũrĩa arathomera wabici-inĩ nene cia thirikari ya kaunti ya Nairobi. Koretwo agĩka kothi ya ICT kũrĩa KCA, na kũrĩ mweri wa Dithemba nĩ aheirwo marũa ma attachment na tũkĩ request na akĩheo Nairobi County Government. Tulikuwa na yeye Wednesday asubuhi, akatoka akienda attachment Nairobi. Kitu around saa 10:20 alinipigia simu akiniomba pesa aongeze ya fare, na nikamtumia kitu around saa 10:25. Aga kũinũka Jumatano nĩ magĩire na guoya nĩ gũkorwo thimũ yake yarĩ horu, na ona gũtuĩka ithe nĩ aheaga nyina mwĩhoko no egũka gwakinya aramithi nĩguo matuire itua rĩa kũhũra riboti ya kwaga gwake ceceni-inĩ ya borithi ya Gĩkũyũ kuona nĩyo ĩrĩ gũkuhĩ nao. Na twamũcaria tũtirĩ twamuona, nĩ tũthiĩte borithi ya Gĩkũyũ tũgakorwo tũkĩrutĩrwo wĩra nĩ DCIO wa Gĩkũyũ, no nginya ũmũthĩ tũtirĩ tũramenya mwana witũ kũrĩa athire. Mageria-inĩ ma kũmwetha nĩ maranĩire na mũrũgamĩrĩri wake wabici City Hall na akauga nĩma arĩ wabici Jumatano, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo ũira nĩ rekondi ĩno ĩrĩa yaiyũririe tarĩki 29. Niliuliza supervisor akona record ya register, aliingia na akatoka saa 10. Kĩrĩa kĩramakia aciari a Elvis nĩ gũkorwo riboti ĩrĩa mahetwo nĩ maabitha a DCI Kikuyu arĩa mararũmanĩra na ũhoro ũyũ nĩ gũkorwo marora thimũ yake marona rekondi ciayo mũthia cionekire Jumaine hwaĩ-inĩ, na kuma hau gũtirĩ handũ ironania Jumatano. Simu inaonekana ilizimika date 28 saa 11 at Mwalimu Cooperative, na mimi nikainsist kuwaambia mtoto wangu 28 alikuja nyumbani, 29 ndiye hakukuja, na mimi niliongea na yeye na nikamtumia pesa. So we are asking, hii data ya Wednesday iko wapi? Aciari ake mahinyĩrĩirie atĩ Elvis ndonekete arĩ na thĩna o wothe mũciĩ ona kana akaria ũhoro wa ũndũ ũngĩkorwo wamũgiaga wabici na arĩ na gĩkeno. Ihoya rĩao nĩ korwo mũndũ o wothe ũngĩkorwo nĩonete mwana wao no ahũre riboti ceceni-inĩ ya borithi ĩrĩa ĩ hakuhĩ, gũkũ makĩhinyĩrĩria maabitha a DCI mahiũhahiũhie ũthuthuria. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Mũndũ ũmwe nĩ akuĩte na ũngĩ ndarĩ aronekana kuma marima-inĩ ma wenji wa mahiga ma goro itũũra-inĩ rĩa Museno gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Shinyalu kaunti-inĩ ya Kakamega. Ũhoro ũyũ nĩ kũringana na OCPD wa Shinyalu nĩwe Daniel Mukubu. Enji aya marahobanĩirio nĩ tĩri marĩ mĩhang'o-inĩ ya kwenja mahiga macio mũthenya wa ira na mĩhang'o ya gũcarania nao no ĩrathiĩ na mbere. Andũ 20 nĩo marahobanĩirio nĩ tĩri ũcio na andũ 18 nĩ mahonoketio gũkũ mĩhang'o ya gwetha ũmwe no ĩrathiĩ na mbere. Mĩhang'o ya kũhonokia andũ acio ĩrakuruhania andũ a itũũra manyitanĩire na maabitha a ũthaitĩri wa mogwati kuma honge itiganĩte. Kumetokea tukio ya mining kuporomoka ili wachimbaji wakiwa wako ndani. Tuliweza kuelekea mahali hapo na kufika na kukuta kweli kuna watu walikuwa kama 20 walikuwa wanaendelea kuchimba mining. Nina huzuni sana kwa hii mkasa ambayo tumepata leo. Mimi ni mmoja wao kwa wale ambao wanaingia kwa shimo. Tunaomba serikali iweze kutusaidia maana ajira hatuna. Mwĩkũĩrwo ũmwe nĩarĩkĩtie gũikio ngono o ũtuĩria ũgĩthiaga na mbere agĩkuruhanio na gĩkuũ gĩa Sabina Wanjirũ wa Maina, mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 54 na ũrĩa woragirwo nĩ andũ matoĩkaine kiumia gĩthiru itũũra-inĩ rĩa Garoroba wodi-inĩ ya Gĩthioro Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua. Andũ a nyũmba na aikari marenda kĩhoto gĩake gĩkinyĩrwo ta ũrĩa Simon Ngure aratarĩria. Thakame ya mũndũ wa Ngai ndĩgaitĩka thĩ ta ya nyamũ. Twĩna mwĩhoko wa iriũka na twĩ kũu athiĩte thĩinĩ wa ũtũũro mwegega mũno makĩria. Sabina Wanjirũ ũrĩa woragirwo na njĩra ya gũtemangwo athikirwo gwake itũũra-inĩ rĩa Gakoroba igongona-inĩ rĩrĩa rĩkũihũire kĩeha kũrĩa rĩtana rĩikirio kũrĩ honge cia ũtuĩria gũtigĩrĩra arĩa maragerire ngero ĩyo nĩ maikio ngono. Kũrĩ mweri 26 Januari mwaka ũyũ wa 2025 nĩacemanirie na gĩkuũ gĩake na njĩra ya kũrutwo muoyo nĩ andũ matoĩkaine. You taught us the meaning of love, patience and resilience, shaping generations with your wisdom and care. Though you are no longer with us, your love remains in our hearts, guiding us always. Though you are no longer with us, your warmth and wisdom will forever live in our heart. Rest in peace, dear mom. Tikarugame haria hari gĩkuũ, tũkinyũkie haria harĩ iriũka. No nĩ tũbatiĩ kwĩiguithania na ũrĩa ũhanĩke, tondũ kwĩiguithania na ũndũ o wothe rĩ ũtũmaga twage gũcoka na thutha, ũtũmaga tũrore na mbe. That's what the reconciliation is. Cibũ wa itũũra rĩu Mĩrĩ wa Ngarĩ augĩte gũkinyĩria rĩu mwĩkũĩrwo ũmwe nĩaikĩtio ngono na oho akoria mũingĩ kũgĩa na ũhoreru o ũtuĩria ũgĩthiaga na mbere. Tuge kwĩ mũthenya wa ira no tũrarĩ ground na tũrageria gũthiũrũrũka na njuge suspect ũmwe nĩ anyitĩtwo na njuge atĩ andũ magĩe na kũhorera, tũtige tu gwĩciranĩria ũru, thirikari ĩrekwo ĩrute wĩra wayo. Njoke njuge andũ arĩa mandĩkaga andũ ageni, mũndũ akĩandĩka mũndũ mũgeni kana akĩrehe mũndũ mũgeni gũkũ mũkareka wabici itũ ĩkamenya, tondũ maũndũ mangĩ maroneka gũkũ nĩ ageni maroka. Atongoria matongoretio nĩ mũmbunge wa Gĩbĩbĩri Wanjikũ wa Mũhĩa na MCA wa Gĩthioro Isaac Mbae magĩcakaya gĩkuũ gĩa Sabina maugĩte ũthuthuria mũrikĩru nĩ ũbatiĩ gwĩkwo nĩguo gũtigĩrĩra kĩhoto nĩ gĩakinyanĩra, na oho makoria mũndũ ũngĩkorwo na riboti ĩngĩteithĩrĩria borithi na ũthuthuria kwĩyumĩria na kũmĩheana. He kaũndũ ona kamwe ũngĩteithĩrĩria andũ arĩa marathuthuria maũndũ maya, ũndũ ũrĩa mwega nĩ kwĩyumĩria. Na warĩkia kumĩra ndũgũtwarwo kĩng'ang'a-inĩ, no gũkinyĩra no gũthiĩ ũgũthiĩ ũheane riboti, namo maabisa aitũ nĩ megũkorwo makĩoya ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire, na ndũgũkorwo ũkĩnengeranwo kana ũkĩanĩrĩrwo kwĩ kĩng'ang'a-inĩ atĩ nĩwe waheana ũira ũrĩa ũngĩkorwo wĩ naguo. Thutha wa Sabina Wanjiru wa Maina kũhurũkio gwake mũciĩ mwena wa Gĩthioro Kĩbĩbĩri mũthenya wa ũmũthĩ, rĩu rĩtana nĩrĩikĩtio kũrĩ atongoria matiganĩte gũtigĩrĩra atĩ nĩmathingata honge cia ũgitĩri gũtigĩrĩra atĩ kĩhoto nĩgĩakinyanĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ Gĩthioro Gĩbĩbĩri kaũntĩ ya Nyandarũa, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Icio nĩ ndeto cia kĩeha kuma Nyandarũa. Thengio Simon Ngure ona icia kĩeha. Mĩĩrĩ 120 ya andũ arĩa moragĩtwo bũrũri-inĩ wa DR Congo hĩndĩ ya tharĩkĩra cia mbũtũ ya ũregani ya M23 nĩ ĩthikĩtwo kaburi-inĩ ka hamwe taũni-inĩ ya Goma mwena wa irathĩro rĩa bũrũri ũcio wa DR Congo. Maũndũ maya mahanĩkĩte ũbarũthi wa bũrũri wa Amerika ũrĩa ũkoragwo na wabici nene mũciĩ-inĩ mũnene wa Kinshasa ũkĩrekereria ndũmĩrĩri ya kũria raia othe a Amerika mambĩrĩrie gũthama o rĩo makĩhũthĩra njĩra o yothe ya ũkuui wa mũingĩ na metheme kũrĩa kwĩna ikundi nene cia mũingĩ. Kate Muthoni ena ndeto ici makĩria cia mbara bũrũri-inĩ wa Congo. Tharĩkĩra mbara na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩyumĩria bũrũri-inĩ wa DR Congo rĩu icũngĩrĩirie ũbarũthi wa bũrũri wa Amerika ũrute ndũmĩrĩri ya kuga nĩ wambĩrĩirie kũnyihia namba ya aruti wĩra ao bũrũri-inĩ ũcio, kũrĩa oho ũbarũthi ũyũ ugĩte nĩ ũgũtiga gũtabania mĩhang'o ya kũheana visa na motungata mangĩ ma bata. Kwĩhĩrĩria gwa thĩna ũyũ wa ũhagũku wa ũgitĩri oho gũcũngĩrĩirie ũbarũthi ũcio ũrie raia othe a bũrũri wa Amerika mathame orio kuma bũrũri-inĩ wa DRC na metheme na ikundi nene cia andũ na mĩrũrũngano na oho maikare na wĩhũge. Maya mahanĩkĩte rĩrĩa abitha rũhonge rwa Red Cross makĩnyitanĩra na andũ a wendi mwega matabanĩtie mĩhang'o ya gũthika mĩĩrĩ 120 ya andũ arĩa moragĩtwo mwaka ũyũ, na nĩ itemi-inĩ rĩa kũnyihia mwatũkano mũnene ũrĩa wĩyumĩrĩtie nyũmba-inĩ cia kũiga mĩĩrĩ, gũkĩrĩkana mĩĩrĩ ĩmwe ona nĩ ĩrambĩrĩirie gũbutha. Riboti cia ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kuma bũrũri wa DRC ironania atĩ gũkinyĩria rĩu andũ matanyihĩire 773 nĩo moragĩtwo tharĩkĩra-inĩ cia mbũtũ ya M23, nao andũ 2,800 magatigwo na nguraro, gũkũ no angĩ makĩria ma nuthu mirioni magĩthamio kuma mĩciĩ-inĩ yao. Itemi-inĩ rĩa kwarĩria thĩna ũyũ wa ũhagũku wa ũgitĩri bũrũri-inĩ wa DRC nĩ gũtanyĩtwo gũkorwo na gĩikaro kĩrarehe hamwe atongoria a mabũrũri ma irathĩro o hamwe na mũhuro wa gĩtarũ kĩa Afrika. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Aikari a kaunti ya Narok nĩ magĩrĩ na gĩikaro kĩa hamwe na atongoria ao magĩkũngũĩra mũthĩ wa ihumo cia maĩ ũrĩa ũkoragwo ũgĩtambũrĩkana thĩ ng'ima. Mũingĩ wa Narok rĩu nĩ ũrĩtio magĩe na ũigĩrĩrĩki harĩ kũrũmbũiya marĩa matũrigicĩirie nĩgetha gũtigĩrĩra ihumo ciothe cia maĩ nĩ ciathaitĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ta ũrĩa gwĩkagwo bũrũri-inĩ tũhaka-inĩ wa Ethiopia. Makĩria hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthĩ wa ihumo cia maĩ kambĩ-inĩ ya biacara ya Majimoto gĩcigo mbunge kĩa Narok ya Kĩanda, atongoria nĩ mahinyĩrĩirie mũingĩ kuhanda mĩtĩ ũndũ ũrĩa nĩ wa bata harĩ kũrũmbũiya ihumo cia maĩ. Na tukihifadhi chemichemi ni kupanda miti, kwa sababu kama kuna chemichemi ya maji na tumekata miti itakauka ama itanyauka. Kwa hivyo nataka kuambia sisi wote wenye tuko hapa, wanafunzi, walimu kwa wazazi, tukirudi pale nyumbani tupande miti. Munini wa gavana wa Narok ni atũgĩirie ũrĩa ũhandi wa mĩtĩ ũiyũkĩtio gĩcigo-inĩ kĩu. Kaunti yetu tukiongozwa na Ole Ntutu tumezunguka hii Narok tukijaribu kupanda miti, kuchunga hizi chemichemi za maji ambayo inatusaidia kama wananchi wa hapa Narok. Tumeenda kule Mau tukapanda miti pale Enosupukia, na tumeandika MOU na watu wa Kengen Tukue tunapanda miti huku. Maugĩte ũhandi wa mĩtĩ nĩ mũbango ũrĩhanĩkaga mahinda kwa mahinda na makĩria kũgerera ũnyitanĩri-inĩ na macukuru ma gĩcigo kĩu. Leo tumelete miti ama miche karibu 4,000 na tumeshapanda miche 1,000 na hizo zingine bado tutaendelea kupanda na zingine tutapea watoto ama tutapea mashule za karibu. Rĩu atongoria aya nĩ merĩire mũingĩ gũtigĩrĩra kaunti ya Narok nĩ yagacĩra ona makĩria harĩ ũhoro wa kũgacĩrithia ũgendi. Ile idea bwana sio ulikuwa unasema ya kuweza kuwa na hot pool hapa, ya kuweza kuwa na toilets hapa, tuende tupeleke katika county tuone kwamba tunaweza kutekeleza hiyo, ndio hapa iwe one of the tourist attraction centers. Ngiribotera Inoro TV ni njĩtagwo Nyambura wa Mũirũrĩ. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ morĩtio manyitanĩre nĩgetha gũteithĩrĩria kũhe riri mwerũ mathukuru ma mũingĩ nĩguo arutwo mahote kũgĩa na kũndũ kwega gwa gũthomera. Athomi na atongoria a ndini marauga thukuru nyingĩ cia mũingĩ nĩ igũmagĩrwo nĩ moritũ maingĩ marĩa ona macũngagĩrĩrio nĩ gũcerithĩrio kwa mbeca iria mathukagĩrwo nĩ thirikari nene gũkinyanĩria motungata ma gĩthomo ta ũrĩa ciathĩrĩirwo. Mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi arĩ na riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩkoragwo ĩgĩteithĩrĩria mathukuru ma mũingĩ gũkinyanĩria muoroto wacio wa kũheana mathomo kũrĩ arutwo, thukuru nyingĩ cia mũingĩ cionekaga ta itiganĩirio, ũndũ ũrĩa ũtũmaga ona arutwo kwaga gwĩka wega mathomo-inĩ. Gũkĩrĩ ũguo, athomi matiganĩte marahinyĩrĩria bata wa ũnyitanĩri wa anyiti itemi a gĩthomo nĩguo kwarahũra gĩkĩro kĩa mathomo mathukuru-inĩ ma mũingĩ. Ihoya rĩrĩa niĩ ingĩkorwo narĩo gwĩ thirikari itũ ya Kenya, tondũ nĩ kũrĩ mbeca iria irekagĩrĩrio nĩ thirikari, mbeca icio igakinyaga on time mathukuru-inĩ maitũ nĩgetha ona cukuru ĩkahota gũkorwo nĩ yahota gwĩbanga, gũthondeka irathi, kũgũra roka ta ici, maũndũ activities ciothe cia thukuru. Ũguo thirikari itũ ya Kenya nĩ tũramĩhoya mbeca ciarekererio igakinyaga on time nĩgetha gĩthomo gĩa ciana citũ gĩtige kũhotoma. Ndĩrenda kwarĩria well wishers tondũ twĩna andũ aingĩ mũno mũno mena gũkũ nja and na gũkũ icagi-inĩ nĩ kũrĩ na ũteithio mũingĩ mũno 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 ũrabatarania. Cukuru nyingĩ mũno nĩ irabatara ta lockers, nĩ marabatara nginya ona gũteithĩrĩria aciari gũthondeka macukuru. Ta rĩu nĩ kũragĩire nginya grade 9 nĩ irabatara kũringana na ũrĩa tũratarĩrio nĩ arimũ, nĩ kũrabatara irathi kuongererwo. Nĩ tũĩ thirikari nĩ ĩrageria mũno harĩa yahota, no ndĩngĩhota kũruta wĩra wothe. Especially na CBC, ciana ici nĩ irenda gũkorwo igĩkuĩrĩrio mũno nĩguo na aciari aitũ mamenye CBC nĩkĩ, tondũ gĩkĩ nĩ gĩthomo kĩrenda nginya mũciari nginya mwana mathome me hamwe. Athomi na atongoria a ndini manyitanĩire kũhinyĩrĩria bata wa kũgacĩrithia riri wa mathukuru maya ma mũingĩ nĩguo kũhe arutwo rĩera rĩega rĩa gũthoma. Marĩtie marĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Nyakĩambi ũrĩa ũrĩ wodi-inĩ ya Gĩthĩga kaunti-inĩ ya Laikipia, kũrĩa matugĩte arutwo na deski cia gũthomera na kũiga mabuku. Nĩgetha ahote kũnyihĩria mwana ũcio mũrigo wa mabuku marĩa mwana ũcio akuaga, na ahote gũkorwo na environment njega mũno ya gũthoma, tondũ mwana ũcio hĩndĩ ahingĩtwo mabuku twake haha ũguo, mabuku marĩa ũkorwo agĩkua nĩ mabuku tu ma revision. Angĩkorwo mũthĩ kwenda gũthiĩ gũthomera mathabu, egũkua tu ibuku rĩa mathabu, ndegũkua indo ingĩ ciothe. Rĩmwe nĩ tũraigua mũcao mbeca nĩ iracererwo, na ciacererwo ciana citũ igatigwo thutha, na nĩ tũrera ciana citũ makĩrĩkia mwaka magakorwo nĩ marĩkĩtie syllabus tondũ mabuku menamo. Ciana ikuaga mbuku na bagi, na bagi nĩ aciari magũraga. Roka ĩno yoka mwana ũyũ nĩ agũkorwo na ihinda rĩega tondũ mbuku nĩ akũhingĩra, no kuburi rĩu aranindi na cabi ahingĩre mabuku make, agakua ma homework na matigũkorwo makĩũra. Deski ici itanyĩtwo kũhũthĩria arutwo mũrigo mũritũ wa mabuku marĩa makuaga oro mũthenya magĩthiĩ ona kana makiuma thukuru. Ngiribota Inoro TV kuma Kĩnamba Ng'arua, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Thengio mũno Peter Mwangi, riboti yaku ĩgĩtũhe ihũmũka rĩa kerĩ. Mwĩroreri ndũgathiĩ haraihu, tũrĩ gũkũ studio nĩgetha niĩ na Liz Wangari tũgĩe na ihinda rĩa gũkĩnyua tũmaĩ, na maya ti maĩ matheri, maya nĩ maĩ me muoyo. Ti ta gũkũ kumagwo. Thengio muno mwiroreri. Thiĩ na mbere na gũkenio nĩ tabarĩra citũ iria ingĩ cigũkorwo ikĩrũmĩrĩra. Nĩ tũgũcemania cihanda thaa 3 hĩndĩ ya mohoro ma Inoro thaa 3, na hĩndĩ ĩyo nĩ tũrĩkorwo na mũgeni. Tũgũkorwo na Kĩmani wa Mwangi, nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti, tũkĩrora kĩharo kĩa ũteti gĩatinda atĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na tuma hamwe na Liz Wangari, nĩ ũcio ũrona akĩaria na njĩra ya moko. Ndĩrenda kuona ũrĩa egwĩka, ti ta gũkũ kumagwo. Teka rĩngĩ Wangari, ti ta gũkũ kumagwo. Ndũgathiĩ haraihu mwĩroreri.